Thĩna wa mawĩra nĩ ũthiĩte na mbere na kũgũmĩra mbeũ njĩthĩ gũkũ bũrũri-inĩ ona namba nene ya arutani arĩa mararĩkia gĩthomo mathukuru-inĩ gwĩkora matarĩ na mawĩra kwa ihinda. Nĩ ũhoro wĩyumĩrĩtie thutha wa arutani ikũmi Gatũndũ ya rũgongo kwamũkĩra marũa ma kwandĩkwo nĩ thirikari mawĩra ma gũtũũra. Na morutani nĩ maritũ mũno kuoneka ta niĩ mwenyewe personally ngoretwo ngĩthomithia na board kahinda-inĩ o karorete mĩaka 10. Koguo nĩ ikinya nene mũno ndakinyũkio, ndathomithagia ndĩ under internship kũrĩa Buchana Junior Secondary, no rĩu kuma May ngũkorwo ndĩ under PNP na ngacokia ngatho mũno. Na ndingiuga nĩ tamakĩte mũno, of course gũtirĩ mũndũ ũbatiĩ gũtamaka agĩetha wĩra, but I'm very happy tondũ nĩ twaheo marũa ma PNP courtesy of Mheshimiwa Kururia. Maugĩte to arutani makoretwo magĩte mawĩra, ĩndĩ nĩ nginyagia mbeũ njĩthĩ angĩ arĩa mathomeire kothi citiganĩte, na ũguo kuga harĩ bata mũnene thirikari gũkorwo mũhari-inĩ wa mbere kũhũra njeki ũkũria wa iganda na mawĩra mangĩ nĩguo kũhũrana na wagi wa mawĩra. Na nĩ andũ aingĩ mũno to profession ya warimũ, ona andũ a finance, BCom, arĩa mekaga ma BCom, environmental studies icio, nĩ andũ aingĩ mũno matarĩ na mawĩra. In fact, no njuge percentage ĩrĩa nene nĩ ĩrĩa ĩtarĩ mawĩra. Thirikari nĩ ĩbatiĩ kuongerera kĩo gũ provide opportunities, tondũ in as much as tũrauga atĩ gwĩ courses marketable kana gwĩ course andũ matabatiĩ gwĩka, ithuothe tũtingĩtuĩka arimũ na ithuothe tũtingĩtuĩka ndagĩtarĩ. Hĩndĩ ya kũnengera arutani aya marũa mao, mũmbunge wa Gatũndũ ya rũgongo Njoroge Kururia augĩte harĩ na ũbatari mũnene mbeũ njĩthĩ kũhĩmbĩria kothi cia moko iria cingĩhotithia mũndũ kwĩyandĩka. Kuga atĩ nĩ twakena mũno na tũrenda nĩ interest yakwa nene nĩ arimũ acio othe mapostwo gũkũ, tondũ twĩna shortage ya arimũ thĩinĩ wa mathukuru maitũ, na nĩ ũndũ wa JSS na secondary, ũguo twĩ sawa nĩ marũa mekũheagwo nĩ thirikari nene ya national government. Kururia augĩte harĩ na bata ona ciana kũheo mwerekera mwega cigĩthiĩ gũthura kothi, amu kũrĩ na kothi ingĩ ciana cireka na gũcoka gũthĩnĩka mũno cingĩkona wĩra, akiuga atĩ egũkorwo mũhari-inĩ wa mbere gũteithĩrĩria mbeũ njĩthĩ kuma Gatũndũ ya rũgongo gũkinyũkia ikinya rĩu rĩngĩ. Na nĩ ngwenda kũria arimũ aitũ a secondary makorwo manyitanĩre na aciari kwĩra ciana kothi iria megũthoma marĩkia form 4, tondũ ndigiri iria cihũrĩte gũkũ nĩ nyingĩ mũno, na nĩ nyingĩ mũno makĩria, tondũ mwana ndaheirwo ũtarani wa kothi ĩrĩa ekuoya, na nĩkĩo ũrakora mũndũ wĩna ndigiri nĩ aracindwo nĩ mũndũ ũrĩa wĩkĩte kothi cia moko. Ngiribotera Inooro TV kuma Gatũndũ ya rũgongo kaunti-inĩ ya Kiambu, niĩ njĩtagwo Werũ wa Mwangi.